makofi. By then netonogire rogamai netonogire. Iwe goro ya kwene iradimo ikoro ya kwene iradimo nitagera ndeni iradimo nitagera ndeni iradimo ikoro ya Mariam iradimo ikoro ya Mariam iradimo. Haya. Tuikarete oro uguo ndieka ne turugamite kana no yokuga tuikare the ore gukenda. Leke ate maikare thi. Ona nyu mugeikare ithiti guo. Sawa. Leu mutigathie ki andu aria mekuria. Mutakere mwamuona. Aya memo no yo thiokurai aria. Hapa ikue sasa. Na wale sasa wale wako huko watasimama ndio wajione, si ndio? Na mambo ikue sawa. Karibu sana Karangu. Wewe best yako tumete kuraihu. Wewe. Nani ndiraria. Tumete kuraihu muno my brother. La ni hinda riaku. Ugeithia ndwaya no support Triza'S. Na nijue nikyo wi guku. Leka ituhurire Karangu ruhiru wega. Asante. Thank you so much. Ndamugeithia muriega. Mutekegeithia ogua. God is good and all the time. Aya. Itanaria kiugo na kimwe. I want to welcome my son, Emmanuel, to say hi on behalf of my family. Good afternoon. Or good evening. How are you? I'm so happy to come today here. I love my dad and my mom. Yeah, I just want to say I was just greeting, and I love my brother and my sister, and God bless you. Thank you so much. Victor, utasalimiana? Sasa huyu ndiye Triza'S. Hebu salimiana. Praise God. Praise God again. My name is Victor. Na nimebarikiwa. And I have got my princess here. My heart lies here. Hebu salimiana mami. Praise God again. Nimeshagiria. Ati unaitwa nani? My name is Esther Wanjizo. Thank you so much. Muthenya wa umuthi ndarugama mbere yanyu. Nyambe ndimucokerie ngatho muno ni tondu wa guka igongona riri. Ngai aromurathima. Ngwenda na gitio kinene itanaria kiugo na kimwe munjitikirie ndambure. My mother in law nyina wa Triza'S rugama na iguru hau uri. Na my dad ithe wa Triza'S mahurira irohe rwega. Ikarai thi miaka mingi mithiru na family ya Triza'S ni ndamona haha na uitanaria undu na umwe. Nyambe ndimwire I'm very sorry.
korwo my dad uria wanjiarire muoyo maundu maria ndanona online magi subject dio ginya aciari taya na nie ndi mundu ciarite ona ni ndingienda mwene makangora na tondu thino ndituragwo muno gwenda mundekere tondu he maundu ndanona guku aria andu manaria na aciari aya riria ndathire kwao ni manikaribicire na wendo o tondu wa undu ucio tu ndona ni mokire mari ingi muno Ngai aromurathima ndikwenda kwaria maundu maingi njukire kunyitirira mutumia uria watumire ngetwo ithe wa Emmanuel uria watumire ngetwo ithe wa Fik uria watumire ngetwo ithe wa Esther arata akwa akorwo hari ndeto cia mundu itakaria ndi muoyo-ini uyu ona mungindi ndikanjaria atia ndikaria ndeto cia Triza'S ni njui kuria tumite tondu ni ndi hakiri nie ni njui kuria tumite nake na ndauga ringi na ringi na ndikwenda kwaria muno baby top. You know I respect you waja niguku respect Esther nigwenda gukuhe gitio but na gitio kinene munjitikirie ndikanarie ndeto cia muiritu uyu na kiria gigutuma njage kwaria ni anjui muno na ni ndimui muno wakirumba no waria ciugo njega muno na waiga atiriri wendi wa Ngai wikike oni gwenda kuga uu twana tutu twakwa moti itheti ndi na mic murakiuga ni twitu rauga ndiui gwendaga ndarikia kuga twakwa ri ni gwendaga mumenye ni twakwa na ni gwendaga mucoke mumenye ni twitu twana tutu ni turatubatara. I have been with them. Ndikwenda kwaria maundu maria tukoretwo tukiaria nao, but I know what they need na ni njui uria marabatara na tondu cia mucii ti como na ngirio muthuri ikana tiguo na ngirio muthuri ni tondu wa ciana ciakwa gwenda kwira Triza'S na esi ni muira na kiria gitumaga esi ndiaragia ndeto ciake ni giki hĩndĩ ĩrĩa twekire ũhiki Triza'S ikaraga Nairobi niĩ ndaikaraga gĩcagi kũrĩa kĩrĩa-inĩ nĩkuo ndarutagĩra wĩra. Mũndũ ũrĩa wokire gwitũ na agĩikara kuo nĩ esi na nĩkĩo wonaga ndiaragia ndeto ciaku no mũthĩ ndikwaria nguga maũndũ marĩa mwekire mũiyũirwo nĩ wega wa Ngai yoka Ngai tugaga mũkarĩhwo na kĩ na muoyo. Ngai arokũrathima. Triza'S ngwenda gũkwĩra kuma ũrikĩru-inĩ wa ngoro yakwa niĩ nĩ ngũtĩĩte nĩ ngwendete na ndoka gũkwendithĩria
na niĩ ndoka gũkwendithĩria ũtheremu maũndũ-inĩ maku mothe, na kuma ũmũthĩ ũgĩka ũrĩa wothe ũrĩkaga ĩkaga ũkĩmenyaga hena mũthuri wĩ thutha waku ũngĩgũsupport. Mũbĩa ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, no nani mũnjĩtĩkĩrie ta mũthuri nyitĩrĩre mũtumia ũyũ. Na mũkũnjĩtĩkĩria? Niko na rafiki yangu pale, nilikuwa nimepatia bahasha yangu toet. Triza ko hebesha kuma muthenya wa ira rĩrĩa ndĩratuire itua atĩ nĩ ngoka igongona rĩrĩ, ndĩrageretie mũno gwĩcokanĩrĩria, na nĩ kwenda kũmwĩra itananengera Triza'S indo ici na iria ndĩ nacio atĩ korwo ũmũthĩ ndacemania na Triza'S Wilson airport anjorotere anjĩre ndege ĩrĩa nĩ yakwa, ingĩkorwo ndĩ mũndũ wa mbere kuoya moko na igũrũ njuge Ngai we wĩ mwĩhokeku, na niĩ ndoka gũkũrehera mbeũ kuma ũrikĩru-inĩ wa ngoro yakwa, nigetha maũndũ marĩa mothe ũgwĩka thutha ũyũ na marĩa tũgwĩka twĩ hamwe ũmenyage kuma tũtirĩ ina competition, na niĩ ngwenda gũkwendithĩria wega, ngwenda Ngai agũtheremie mũno. Niĩ arĩa twainaga nao arĩa twambirie kũina nao mbere, mũtumia ũyũ ira anjareke ngwĩre kabati kamwe ũtoĩ, anaigua andũ makiuga Karangu aremetwo no gũtwara mũtumia studio. Ĩkai studio kĩrĩ goro atĩa? Ndĩrĩ goro, no nĩ ngwenda kũmwĩra ihinda rĩa Ngai no rĩũkĩ, ihinda rĩa Ngai no rĩũkĩ, nĩ ũyũ nake, na tondũ ndinoka hakibaĩ niĩ ndoka gũkũbicĩra maũndũ mega, na reke ngwĩre we nĩ ũkũina mũno, we nĩ ũgũtonga mũno, gũtirĩ kĩndũ wonaga gũkũ thĩ Ngai atagũkũhe, tondũ na kĩrĩa anahe we ũkĩonaga na wanatuĩka mũira wa kĩrĩa Ngai ahete. Ngai wakwa arotuĩka Ngai waku na gũtheremie mũno na arakwaramĩria mĩhaka mũno, na tondũ mũndũ no mũndũ na tondũ mũndũ no mũndũ, ona we ndagũthaitha ndũkanakĩriganĩrwo, ona ni Ngai endeithie ndikaneke atĩa gĩthaigoka kuma ũrikĩru-inĩ wa ngoro yakwa, niĩ ndirĩ ũru nawe, na ũmenyage atĩ ona ũteithĩtie Triza'S nĩ your sister wateithia, na ndirĩ na ũru nawe. Ngai arokũrathima. Ũtireke nyambe neane mbeca? Ũrenda mbeca?
muthenya wa umuthi nie riria ndiramenyire igongona riri ati ingiaria uhoro wario mutumia wakwa no ateithike. Ndiraugire na kiria kinini ndinakio na influence iria nini mwathani ahete ni kugeria kuhurira arata akwa nigetha nao ndimere manjikiririe tondu mutumia wakwa ahotanite ona ni hotanite na ciana ciakwa ni ciikite atia ni ihotanite. Ani ngwenda gukwira murata wakwa uratumite wanja auge ndeguka na pole sana utiri besha njuru no na icima ya Ngai icima ici wanja witu ici ona citirabatara guitiririo nginya mai kana ki ciumite urikiru-ini wa ngoro na ni theru biu na ni ndoka ni ndingĩendithĩria ndareke ngũrie ingĩgunĩka na kĩingĩendithĩria Triza'S uru no ngunĩke. Murata wakwa wĩtagwo Ndama wa Ndama Mobile Spares nĩ arandũmĩire ciringi 100,000 mũhũrĩre irohĩ wega no na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ongerera tũrĩ oro haha ciringi 20,000 ciĩ haha ũka ngenda rĩu gũkũhe mbeca rĩu ũbĩa ndĩ haha horera ndĩ haha horeire piũ mũthuri nĩ tiwega tũkĩoye mbia ũtirĩ ona kenyũ. Thank you. Koguo Ndama hahe na 100,000 na nĩ atũmĩra lease ciringi 20,000 cia kuongerera cia gũtindĩka rĩu kuma kwa Ndama twĩna 100,000 wapi kerere ya Ndama Mobile Spares. Wow. Muthenya wa hwaĩ ndirahũrĩra gavana murata wakwa gavana wa Naikuru etagwo gavana Susan Kihika nake arandũmĩra ciringi 100,000 na nĩ ta ithe wa Muraya maũndũ matikoretwo maikaire wega na no wathukia na no wathukia na Githaiga nĩ ndagũthaitha ũkangũthaitha rĩa mũico rekei ithu mũndũ ahũthagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa ho Githaiga hĩndĩ ĩrĩa Githaiga hĩndĩ ĩrĩa waugire reject mwana witũ nĩ wahĩtirie mere matika reject ithuĩ tũtiathondeka maũndũ iko haja ya ku reject. Pole sana ndugu yangu, ni sister yako da protector. Thank you so much. Na nĩ ta ithe wa Muraya nĩ ndarehera Triza'S ciringi 1,000 ciringi 200 tũba tũkinyĩte 100 maigana rĩu twĩ 400 no tũrathiĩ ndirahũrĩra murata wakwa ũngĩ na kambuni ndutagĩra wĩra mũno ya mũtu ũrĩa mwega mũno thĩinĩ wa thĩ rĩu mũngĩhũthĩra mũtu ũrĩa wĩtagwo Raha Premium. Athikĩrĩria ngwĩre athikĩrĩriai tondũ nĩ wega haya tondũ ihinda rĩa kerĩ rekei agwete athikĩrĩriai please. Hĩndĩ ĩrĩa ngũikarĩte haha na mwauga mũtu wanyu rĩ nĩ njaririe mũndũ aingagĩra ngari ya kũrĩa areka atĩa nĩ mũraigua na niĩ rĩu wanja na top nĩ mũrahĩtia rĩu mũtingĩkinya ũguo inyuĩ nĩ inyuĩ mũngĩuga ũguo hĩndĩ ĩyo muma haha atĩrĩrĩ kambuni ya mũtu ĩrĩa ndutagĩra wĩra yandũmĩra ciringi 1,000 ciringi 100,000 kambuni ya Raha Premium 100,000 macio nĩ 100 maigana 5 nĩ 500 haya no tũrathiĩ
kambuni ĩrĩa ĩngĩ ndutagira wĩra, kambuni ĩrĩa ĩngĩ ndutagira wĩra Uwezo Tours and Travelers Limited. Nayo rĩu mũtingĩhana ateti, tũthiĩ mũtingĩhana ateti. Niĩ no nemo nĩ kũhuhania na mũndũ, nĩ sawa. Nayo kambuni ya Uwezo Tours and Travelers Limited nao manjikĩrĩria ciringi 20,000 mahũrĩre irohĩ wega. Kambuni nyendete muno, kambuni ĩngĩ nyendete muno, kambuni ya Triza'S Dermatology nao manyongerera 20,000 mahũrĩre irohĩ wega. Twĩke rĩu Nacio nĩo marandeithirie, rĩu nĩwe gotare tũkinyĩtie mana, twĩ mana makĩ mavote ĩtiguo 2540 twĩ 540 tarayo kahora mbeca ci haha twĩ 5k 560 twauga atĩrĩrĩ, twauga ndama twendi nĩ arutĩte already igana rĩ haha, twendi ĩ haha na twendi nĩ yekĩrwo, nĩ sawa. no ĩgũtarwo nĩ Adama rĩu tũkũmĩtara mwena ũyũ ũngĩ, nĩ sawa. Ũguo twaiga atĩrĩrĩ, ndama igana, Susan Kĩhĩka gavana igana, macio nĩ merĩ. Karangu wa Muraya cigana merĩ, macio nĩ mana. Raha Premium igana, macio nĩ maigana matano. Uwezo Tours 20, icio nĩ cigana 20. Triza'S Dermatology 20,000 40. Rĩu tũkinyĩtie kĩ 40. Mũrata wakwa ũkoragwo kũrĩa US wĩtagwo Fine Kim, nake na nĩ cousin ya mũbĩa, nake andũmĩra 10,000 twakinya 500 makĩ na twĩna ũhiki wake 50. Twendi rĩo haha rari oro iria ndĩ nacio. Haya, mũrata ũngĩ wakwa ndutagira wĩra na kambuni ĩtagwo Phone Place, arĩa matwendagĩria thimũ, nake nĩ agũtũmĩra 30,000. nĩ ũhoro wa ma, icio citirĩ gwakwa, ciathiĩ mwena ũrĩa, ciathiĩ mwena ũyũ. Maitũ witũ wa county wa kũrĩa Murang'a etagwo Beti Esawa, nake ongerera 20,000 mũhũrĩre irohĩ wega. Mũrata ũngĩ wakwa ũrutaga wĩra kũrĩa State House wĩtagwo Mheshimiwa Dennis Itumbi, wow, nake njikarĩte o haha andũmĩra 50,000 tũkinyĩte cigana 6k. Nĩ mũratara wega, nĩ 610 ĩtiguo 610. Nake mũrata ũngĩ wakwa ũkoragwo kũrĩa US wĩtagwo Naomi wa Kagia, nake anyongerera 10,000 to 620. Oguo twakinyia 100 maigana matandatũ makĩ ma 40 no gĩbaũ nĩ woete. Oguo niĩ ndoka na ciringi 600 ma 20. Hey, anga kĩu ti gĩtĩo andũ a Ngai, so tiginyu anga kĩu ti gĩtĩo. Thukie ĩyo ngagatongera kũ no ũtangatanga mbio no ũtũme njĩkete. Na nĩ wega nyongererwo nĩ mwanake wakwa wĩtagwo Peter na mũtumia wake wĩtagwo Karo. Ũkai mũnyongerere. Ici nĩ 450. Ici nĩ 450. Ici nĩ 450. Ndĩrenda rĩu gwĩkĩra balance account-inĩ. Ĩni. Athikĩrĩriai. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Peter account ĩyo ũkapita Peter wa Gatanga, nĩgetha nake mũthee akinyie 700. Nĩ anyongerera 60,000. Wow. Oguo tũthiĩte wega mũno. Rĩu 7 700 700 ma twendi tondũ twendi already yuma gũkũ, twendi ĩrĩ o haha. Nĩenda rĩu menye balance nĩgetha ndĩmwĩkĩrĩre account-inĩ ĩrĩa ĩ mwena wakwa. Ici nĩ 450 plus 20 ĩrĩa ĩ mwena ũrĩa na ũkongagĩrĩra rĩrĩ, ũkongagĩrĩra 210. Ona hena mũrata ũngĩ wakwa hĩndĩ ĩyo ndũgamĩte haha wĩtagwo Ann Kuria,
murata wakwa muno na no murata wa wanja na nä anyongerera 10,000 etagwo Ankulia nä anyongerera 10,000 Lutwe 220 220 thank you he ogwo rutha ici cia kumenya ikinyete riri Karangu cie 730 etiguo neguo cie 730 tondu already 20 yumajikie na tariu wa itherero nä akuongerera tariu wa mbogo nä akuongerera ciringi 3,000 mundu wothe ukwenda kuongera Karangu ri ndigwiciria nä muhingiriria nä okire haha mundu kwenda kumuongerera mundu kwenda kuongerera Karangu haya we Kafura eburudi chini tafadhali tabai mucoke haha oi tabai mucoke hau haria tungithukia muno aba coka tu kwanza riu we ngithina niguo ndio ni tate ona ndio ngiuga atia ndingenda kwanza kuona ugithie aba ikare thi ucio ni wira mwega rekei tumuhurire ruhi rwega andu a Ngai wira ucio ni mwega kwaria ma tumuhurire ruhi rwega wapi makofi asanti Karangu kwaria ma ucio ni wira mwega ona mundu angiona ti mwega ni ndirona ni wira ucio ni mwega tondu kuhurira arata aku no kamwira magu support ni undu wa mutumia wanja ithe utifio baby top si hapo line nikiria oyo ni maina wa young line Karangu maina wa young line ni akuongerera 2,000 uthiete guthie ru urorete manana ndenda turugamite oro uguo Karangu turugamite oro uguo mwato mane mukunyonia message tiguo Peter sikienda utanionyesha getha riri turugamite oro uguo tu madamu thaitha ciruka mamu njoki wande gwatiga iguthuki gongona ndagika ya muico tondu ndenda gwita Pastor Beth arathime mundu gwitwo Triza'S na family ino na gitio giki giothe rugamai na iguru na ndukahane andu aria mendete atiri ke tuigwe uria Karangu ekuga tuigwe tuthie reke tuigwe uria ng'ani ekuga tuigwe tuthie Pastor Beth ndaragia makiria ma ndagika 5 mundu hunjagia mitambo-ini ni hinya muno ariha makiria ma ndagika 5 ithiete muno 15 aya me mwena ndaiga turugame twende gwita mutungatiri nasema usimame na miguu yako andu ega ni mathikaga ndenda turugame na iguru turehe ndungata ya Ngai Pastor Beth ni ciathie ike mwena waku niguo irathie thii sawa Peter ni athie ndenda na gitio giki giothe turugamite oro uguo tunyitithania hicitu turehe Pastor Beth wacage nigetha undu uria wothe tweka haha urigie na kirathimo wapi makofi asante sana o ni mutungatiri ndete muno ni njui ni ndamuherithia muno ni ndamenya kuria atinda ni ndiramenya uria tugubanganite nake ndacoka ndekora ni ndagarurania maundu no ndeka uguo na undu wa mwathani ndekera uyuritwo ni tha thiini wa ritwa ria Jesu karibu sana no gutuhe rutha rwa guikara ikarai thi ni ngwenda na gitio giki giothe mufea witu heana maiki one make sure ni iraria ritwa-ini ria Jesu Kristo rekei ndimugeithie Bwana asifiwe hallelujah.